Mbica ici ndĩrakuonia nĩ cia igongona rĩrarĩ taũni-inĩ ya Kĩnamba mwena wa Laikipia. Igongona rĩrarĩ rĩa kũrehe hamwe andũ mena wathe ũtiganĩte, arĩa metĩkĩtie wathe ti kwĩremwo na arĩa manyoteire kuga nĩma wathe ti kwĩremwo. Tata kwa Jesu gũtirĩ gũtherema gũtherema. Kama uko na talanta na uko hapa, we ni mlemavu na uko na talanta, you can do a poem. Kuna ile poem tunamalizia nayo, you can sing, you can do anything. Uko na talanta yote. Kibe Ngai akũrathime na nĩ ũrĩ ngoro nene mũno mũno mũno. Ĩĩ niĩ handũ ũhutagia tu na handũ ngwĩtigagĩra no njera-inĩ citũ. Ũgemu wa igongona rĩrĩ ũrarutĩirwo wĩra nĩ mũndũ wa wendi mwega Muna Njomo ũrĩa nĩ wa kuma itũra rĩrĩ. Ũrathimwo nĩ Ngai biũ, ũrathimwo biũ nĩ kũririkana andũ ta ithuĩ. Na nĩ ngũkũinĩra karwĩmbo. Mũinĩre, mũinĩre. Nĩ ngũkũinĩra o rĩu. Tata kwa Jesu gũtirĩ gũtherema gũtherema Jesu aroiga ũthereme. Ũyũ mũthuri rĩu thaa ici araikara ona ngwĩciria kũrĩa angĩ twĩna mogima mega tũkahurũka tũtakĩte nyũmba ta ĩrĩa ĩraikarwo nĩ mũthuri ũyũ. Mũthuri ũyũ ngũkũ ciake ararĩithia hau koguo rĩu tiga tharo nĩ gĩtonga uga wĩ gĩtonga. Nĩ gĩtonga. Kunda nĩwe tũmaĩ, onake no agakundio. Muna Njomo, tũria ngoro ya tha, wĩ kĩonereria kĩega. Muna Njomo aranjĩra ekĩte ũũ thutha wa kũrũmĩrĩra tabarĩra ĩno ya wathe ti kwĩremwo kwa ihinda. Mũthenya wa ũmũthĩ muoroto wa gũthondeka igongona rĩrĩ, wa mbere tondũ nĩ ngenagio mũno nĩ gĩbindi gĩkĩ kĩa wathe ti kwĩremwo, ũrĩa ũhunguraga macinani, na ũrĩa nyonaga Simon Kibe ũgĩthiĩ ũgatũrehera program njega mũno. Na ndĩreciria atĩrĩrĩ, andũ aya makona mawathe tondũ nani no njemanagia nao rĩ, ingĩka atĩa na ingĩma support atĩa othe me hamwe, nĩgetha atĩ ona mangĩona ũmwe wao he kaũndũ areka matige kwĩmena, mone onao kumbe ona ndĩna wathe wakwa rĩ, no hote gwĩka kaũndũ. Hamwe na arĩa marokĩte igongona-inĩ rĩrĩ mena wathe na metĩkĩtie wathe ti kwĩremwo nĩ athuri aya erĩ, ũmwe ũtarĩ maitho na ũrĩa ũngĩ atarĩ na guoko kũmwe. Njĩtagwo David Mwangi Kĩirũ na ndĩ professional yakwa ndĩ mwarimũ na gũkũ GG Kinamba Primary School and toguo mũkuona visually impaired. Ĩrwo tondũ nĩ kwĩrwo ndirĩ na memories icio. Ndarĩ around 2 years there ama 3 na njĩragwo nĩ measles nĩyo yanyitire na ngĩrwo nĩ ndethũaga mũno, yani gwĩthũa maitho mũno nĩ measles ĩkoragwo na gwĩthũa. Rĩu matiarĩ na knowledge ya ũhoro wa measles nĩ aciari acio a tene, koguo rĩu magĩkagundua maũndũ macio nĩ mathiĩte mũno nginya hagĩ cause blindness. Ha marĩtwa njĩtagwo ja Michael Jama Ngugi na watho wakwa nĩ guoko itarĩ, nĩ wĩtagwo amputation, guoko kũrĩa kwarutirwo mwaka wa 2010 thutha wa kũrwara na kũgĩa na mathĩna maingĩ kwanjĩrĩria mwaka-inĩ wa 1984. Koguo gwathondekwo gũkĩrega kũhona gũkĩrutwo mwaka wa 2010. Kuma hau ngĩgĩra na wathe na rĩu hũthagĩra guoko gũkũ kũmwe mawĩra-inĩ makwa. Arutani tũkoretwo tũgĩtwarana wega, matikoretwo na ũru, tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere o wega. In fact, kuma ndanjia tene gũtiarĩ na blind teacher anywhere, no koguo rĩngĩ nĩ marigagwo nĩ ũrĩa mekũ handle situations ciakwa, no rĩu tũthiĩte tũkamenyerana mũno. In fact, ona rĩmwe mahanaga ta mariganĩirwo kana ndĩ blind. Ndĩ ndarutwo guoko nĩ tondũ wa kwĩyũmĩra kwĩkĩra hinya, ndacokire thukuru tondũ haha ndarĩkirie form 4, ngĩcoka Laikipia University na ngĩka diploma yakwa ndĩ na hinya mũingĩ mũno. Kuma hau nĩ tondũ wa kwĩyũmĩrĩria njethete maũndũ maingĩ mũno marĩa ngoretwo ngĩka na nĩgetha mũtũrĩre ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Nĩ ngeretie maũndũ maingĩ. Mwaka wa 2017 nĩ ndageretie kũrũgama gĩtĩ kĩa MCA na ndahũranire na andũ matarĩ na mawathe na njĩra nene mũno, no tondũ ciaca ici nĩ cia ciama, kĩama nĩ kĩarehire maũndũ mangĩ mokire ũguo, no andũ a itũra rĩakwa na andũ arĩa manjũĩ nĩ mahete kura na njĩra nene mũno. Ndeciragia ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ngũthiĩ na mbere na kũruta. Nĩ applyĩte mawĩra mangĩ maingĩ matiganĩte ma kwandĩkwo na ngaga kuona opportunity ĩyo ya kwandĩkwo, no Ngai nĩ mwega tondũ mwaka wa 2014 nĩ ndarĩnjĩcire kĩndũ gĩtagwo kambuni, kĩndũ gĩtagwo kambuni. Nigetha hotage gwetha mawĩra maya maheanagwo nĩ thirikari na institution itigarĩte. Koguo ndamregister kuma 2014, ngĩaga mbia na mathĩna macio mothe ndakĩheana hau mbere. No kuma mwaka wa 2018 Ngai nĩandemeire njĩra na akĩndathimĩra kambuni ĩrĩa, na kambuni ĩrĩa nĩyo ngoretwo ngĩruta wĩra nayo. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ndutĩte wĩra kũndũ gũtigarĩte ta igoti-inĩ rĩa Nyahururu ndanaruta wĩra, ndanathiĩ prison ya Nyahururu ngaruta wĩra, ndanathiĩ kũndũ gũtigarĩte ngaruta wĩra. Ona ũmũthĩ no ndĩraruta kũndũ gũtiganĩte ta thibitarĩ citũ cia Laikipia County, kũrĩa hetwo wĩra wa gũtwaraga irio. Koguo ũmũthĩ ũyũ ũngĩnyona ngĩaria haha, ũngĩngora mũthenya wa thoko wa gũthura indo iria ndwaraga, ona andũ mahĩtũkagĩra hau mamakage. Andũ mena wathe nĩ maragĩire na mweke wa kũheo indo itiganĩte cia mahũthĩro ma oro mũthenya, no mbica nene ĩrekagĩrwo meciria-inĩ mao nĩ no mahote ta andũ matarĩ na wathe ona mamakĩre. Nĩ mũngĩeheria ũyũ tondũ nĩ aheo rĩu kĩndũ kĩega. Yes. Ĩĩ, no wake. Wow. No nĩ eherie nĩgetha tuone rĩrĩ. Rĩu Tuge mũndũ aheanaga kĩrĩa ngoro yake yathara, aheana indo ngũrũ. Tũtingĩtĩkĩra ũguo. Thank you. Na ũndũ ũcio nĩguo tũmĩte tũkorwo twĩ gũkũ nĩgetha tũrũgame na mũndũ ũgwĩtwo Muna Njomo akĩrehe tabarĩra ya kũririkana andũ acio othe, nĩgetha tũma celebrate, nĩgetha tũmonie nĩ andũ a bata mũno, na tũmonie ũrĩa we mwene ugaga atĩ wathe ti kwĩremwo. Mũndũ wothe ũinteractaga na mũndũ wĩna mawathe na andũ mena mawathe, wa mbere nyambe njarĩrie andũ metagwo makanga, tondũ andũ aya mena mawathe hena ihoya rĩmwe makoretwo makĩnjĩra na mena kĩrĩro kĩrĩa monagio nĩ makanga. Na nĩ ngwaria ũrĩa kũrĩ, tondũ nĩ manjĩrĩte ũguo. Makanga amwe, ti othe, amwe nĩ mamarĩhagia goro mũno, nĩ mamatecaga mũno. Ũgakora mũndũ tondũ nĩ akorwo stage na ka wheelchair, nĩ akorwo stage na nĩ aroneka ena ici cia crutches, ici cia moko-inĩ, mũndũ ũcio ekũrĩhio ũrĩa ekwenda. Angĩkorwo mbathi ĩkũrĩhagia ciringi 200, ekũrĩhio 250 kana 300, tondũ nĩ makoragwo makĩmenya ũyũ nĩ mũthii. We ũkoragwo na mũndũ wothe wĩna mawathe, nĩ ũkwĩrĩ mũndũ wĩna mawathe, please mũhandũ ta mũndũ mũgima, ta mũndũ ũtarĩ na wathe, nĩ mũndũ o tawe. Mwarĩrie wega, mũnyite wega, mũhe kĩndũ ta ũrĩa ũngĩhe mũndũ ũtarĩ na mawathe, ũmũmĩrĩrie nĩgetha andũ aya matige gũtũra gũkũ mecokagia na kĩrĩro gĩkĩ gĩkinye mũitho mũico, nĩgetha ona Ngai atuĩke wa gũtũrathima. Twathi keheri-inĩ na o mũndũ haha aroigaga andũ mena wathe mathiĩ na mbere na kũheo mwĩhoko na kũnyitĩrĩrwo. Andũ matirĩ mamenya na matirĩ mataũkwo ũhoro wa andũ arĩa marĩ na mawathe, na ũhoro wa andũ acio nĩ ũhoro wa bata mũno. Na ũndũ ũrĩa ũngenetie mũno na nĩkĩo gĩtũmĩte tũkorwo twĩ kũndũ gũkũ nĩ tondũ nĩ tũrenda andũ othe marĩkie kũmenya atĩ andũ arĩa me mawathe ti andũ arume, andũ arĩa me mawathe nĩ andũ a bata mũno. Na ũhoro ũyũ nĩ twawonire na mũndũ ũgwĩtwo Daudi wa maandĩko, hĩndĩ ĩrĩa oririe kana kwĩ mũndũ ũngĩoneka thĩinĩ wa nyũmba ya Saũlũ amwĩke wega. Mũndũ ũrĩa wonekanire nĩ mũndũ warĩ na mawathe. Ndĩrenda ku appreciate na ku embrace mũciari o wothe handũ arĩ Laikipia County na Laikipia na bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, nĩ gũkorwo akĩ embrace mwana agĩkorwo ndarĩ ate mwana wake wĩna wathe, nĩ tondũ nĩ tuonete aciari aingĩ makĩhitha ciana ciĩna wathe, makahitha gift nyingĩ tondũ mwana ena wathe. No aciari arĩa mahotete kũrera ciana thĩinĩ wa thĩna ũcio wa wathe rĩ, nĩ makoretwo magĩka ũndũ wa mwanya na magakorwo makĩhutia ngoro ya Ngai. Na ciana icio nĩ tũraciona, angĩ nĩ mathiĩte magatuĩka tangathi, magatuĩka pilots, magatuĩka gift cia bata thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya mũciari. Mũndũ wĩna wathe ti kuga ti mũndũ ũtarĩ mũkinyanĩru ta andũ arĩa angĩ. Mũndũ wĩna wathe nĩ mũndũ mũkinyanĩru na nĩ mũndũ wĩna gift ciothe irehetwo mũndũ wothe wĩna ũgima wa mwĩrĩ. Nĩma atĩ Simon Kibe, nĩ njĩtĩkĩtie ũrĩa ugaga wathe ti kwĩramo, tondũ andũ arĩa ndĩrahe irio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andũ 400: mũtu, cukari, kĩraĩ, woka. Acio othe aingĩ ao nĩ makenete na amwe makanjĩra thengio, ona niĩ rũciũ ndikahoya, ona niĩ Muna Njomo ndahoya Ngai andeithie nduĩke nĩ mũheani. No igua nginya hena mwanake ũmwe ũrahoya ihoya rĩmwe akiuga atĩrĩrĩ, ona niĩ ta kama ona niĩ angĩkorwo ndĩna wathe rĩ, mũthenya ũmwe nĩ njũĩ nĩ ngatuĩka mũndũ mũnene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ũguo agetĩkia ona ndĩna wathe, wathe ti kwĩramwo, atĩ ona niĩ ndĩna wathe ũyũ wakwa ũguo hana, nĩ njũĩ mũthenya ũmwe nĩ ngateithia society. Njĩtĩkĩtie mũno ũrĩa Kibe augaga wathe ti kwĩremwo, nĩ tondũ Kibe nĩ athiĩte na agacaria taranda nyingĩ mũno thĩinĩ wa andũ. Nĩ nyonete andũ maratuma iratũ, nĩ nyonete andũ maratuma nguo, nĩ nyonete andũ nginya marathondeka machines. Nĩ tondũ Kibe nĩ athiĩte akamaruta na aciari makahota gũkorwo makiumbũ makĩruta makĩ makĩhingũka ngoro na magakorwo makĩrekereria ciana iria marahithĩte, nĩ tondũ Kibe nĩ okĩte gũtuonia wathe ti kwĩremwo na nĩ ma atĩ no tũhote tũngĩnyitanĩra hamwe na tũkorwo na ngoro ya tha nginya andũ othe. Wathe ti kwĩremwo. Njetagwo Simon Kibe.